nawe thiini wa ikereka riri tondu gikwiri no nginya tugicokereria nigetha tukorwo tugikiaraniria hani thiini wa Kameme TV na muthenya muthenya wa Tuesday na muthenya wa Tuesday tukorwo tukinora uria tungihota gukorwo tukiongerera income citu kana tukirora mionere itu ya mbeca na njira iria igukorwo ikiandanduka no ngamba gicokeria mundu gwitwo Maina Kihumo ngatho agitutirithio wega tugikimurika ciengie uteti na utongoria na thiini wa ikereka riri tukurora kuigithia thiini wa kindu gigwetwo real estate na rero reigithia ti kuigithia ate o project kana mbeca cigacoka kana gucoka thutha wa kahinda karaihu nigetha ukorwo ukigenerate income retwo passive na income ya na ihenya kana shekeri cia na ihenya tondu ni kuri mitaratara kana makinyo ngikinyukia uhote gukorwo uki-earn kana ugithondeka shekeri ciaku ndikire wika tondu icio ni ndingitabania ndikire mutaramu wakwa mutaramu ni wa kumemerekia tukunyitania na mundu gwetwo Helen Wangui ni manager wa kuigithia kura mwena wa Amazia DMW Limited nigetha atutaririe uria tungihota gukorwo tugigika nigetha tutigirire ati ni twaigithia na tuona kindu kina maumithio kana kina income wa mbere nyambe ndikinyite mugeni witu geni Wangui we mwega karibu sana na ujohere ndina homera ndengeria kugo no to ni heho kwanyu kwina heho ni heho mbura ikoretwo ye nyingi koguo no njuge ni regiona kwina outbreak somehow okay kwanyu kuhana atia witu ni kwega oima mwena uriku njauma mwena wa Rwaka rugongo na kwothe ni kwega niguo gutiri na uru yes karibu sana asante no nyambe nguhe mweki uyu ugithie mwiroreri ugitamburuki na njira nyandanduku niguo tugithie na mbere okay thank you very much thank you no singly na ngugeithie we mwiroreri witu muthenya uyu wa kiroko giki na ndimunyite ugeni thiini wa ndereti ino turamiambiriria na njuge ati tondu twi hakuhi turagayana ugi tuone atiriri ni ata tungikurania kimeciria ni atia we wi hau mucii ungihota kwandandura mionere yaku ya mbeca ni atia ungihota gukorwo na extra income ni atia ungikorwo na mionere ya mbeca iria utarabatara ati gukorwo wiho o muthenya nio tureta passive income riu kwa maritwa uria Nonsinze auga njitagwo Helen Wangui na ndi murugamiriri kana investment manager thiini wa kambuni ya Amazia DMW niguo yes na ningoetwo ngiona atrend ni tukuingira thiini wa ndereti atumia kaingi atumia riu ni mareikia thiini wa real estate ona social media ugithie ni urona ng'ania ni realtor wewe koriria atia riu wi thiini wa real estate na ni uthomeire kaundu gakuruhanitie na maundu mau okay njuge atiriri ndithomeire real estate background yakwa ni finance besha kwa dadura meciria na my inspiration ni kuma kwi my dad who has been nakoretwo auditor ru background ni finance nejekete ginya CPA de CPK no ngoretwo mwena muno wa mathafu no riu mwena wa mathafu o ta mundu uria ungi uria ukoraga ati field different riu ngioka mwena wa real estate ri ona ndambirie mwena wa property management ngwambirie mwena wa property management no ni uhoro-ini weni uigie mbeca riu ni ho ngucoka ngoka ngaingira mwena riu wa real estate na kuigithia no background yakwa ikoretwo i mathafu all along finance ikoretwo i finance tondu ona kuma kihumo primary school secondary school mathematics ni akoragwo best subject yakwa wewe uragia mwalimu wa maths hapa ni wapi asa ni mathafu na riu secondary school combined with business studies I was the best student riu kogo background ikoretwo i finance riu finance iga translate now in real estate riu na nigubataranagia muno tondu ria turakiaria horo wa income nigubatara anga ugaika compound anga ugetera ikore compounding interest maundu ta macio return niki ru ni hara involve mathafu muno mariku no ru reke njire mwiroreri ndakaigwe uriku wa muntu kuhota kumababanuria na uria uriku tari munene undu makunyita na gwiciria riri na tukianjiriria ri aingi andu metigagira ni undu wa tondu real estate ti mbeca tutirari horo wa mbeca nini
turari uhoro wa mamilioni ma mbeca tondu tari ona ngirora property ria citangathagwo ri tari ho endera huraga mathabu bandi na milioni 8 ri riu ni mbeca nyingi ni milioni 8 ri no nyona hihi ona ka tuge hi one bedroom kana two bedroom ungigura okay nigo kuringana niku koguo nona riu mundu ari uhoro wa milioni 8 ti mbeca nini but kwenda twanjiririe ku tondu twanjiririe uhoro wa milioni andu ingi ni moraga ngwenda twarie tiriri mithembe ria ikuo kana different types ya real estate kura mundu angikorwo akigithia kundu gutiganite muno makiria ri turario horo wa income iria igukorwo i passive kete ndigweterera miaka 65 ngithie na kamukwanjo niguo mbeca igoka yes okay juge riri real estate ni very broad na kuga ni very broad kwina honge nyingi haya mundu uragura mugunda a speculate akendia mugunda ucio mbeca nyingi ri ario thini wa real estate ko speculate ni weterera ni oragwa muno ri njuge mutangathi ni igwete atiriri kindu kiretwo land banking okay aragura mugunda ucio miaka 3 ri mugunda ucio ni ugakorwo wambatirite value akawendia athondeke mbeca nini ucio ario real estate ni haya hena mundu ungi arenda kugura nyumba njake yes ino ndĩreciria ya milioni 8 ri ya milioni 8 ona kwina cia makiria wa mbeca nini kwina nginya nini 1.5 na 1.5 million 2 million kogo ni kuringana na kirathi na even location haya mundu tocio ri no agure nyumba iyo acoke ketu kwa meha hoyo uyu njake koguo iyo ni kambuni ya gwaka igagwikira kila kindu ukagura wina matanya magugakomborithia nyumba iyo ukomborithagie ikurehagire mbeca ndu na stress ya gaya muthanga yake food ndanoka agake nduri na stress iyo kindu kiriku haya hena undu ungi witagwo rates rates ri ni rate ni real estate investment trust REAT ino ri neta kugura shares no to ri andu magura shares na Nairobi Stock of Exchange riu gakora atiriri he company ira wira wayo ni gwaka manyumba na riu tondu niracaria uria igufund gwaka nyumba ici ri ikaongania mbeca kuma kuri andu ongania mbeca ri itagwo go pool funds kuma kuri andu matiganite ona no mukorwo muri no toria tugeta Safaricom shares cia Safaricom ri ukoraga kwina andu makiri ma andu kana kambuni ĩrĩa ũngĩ yothe kana kambuni ĩrĩa ĩngĩ yothe makiri ma andu no ri waigithia mbeca ici ciaku ri ukerwo atiriri ni urigiaga dividends koguo ri kambuni ino ri iraka nyumba igakomborithia then ikamugaira cie dividends riu andu mari harenti ri inyuĩ mukagairwo riu makire na mbeca cianyu iria mwamanengerire no riu yo ndirakulimit ni ugukora atiriri kwina rates ona ukuingira na ta 500,000 to nginya ukorwo na mbeca majika nyingi riu iyo ni ona gacunje no riu ri the difference na ici ingi ri tugira mugunda ri ni ugukorwo na title tondu akenya tu ni twitikitie uhoro wa gukorwo na title no kinya mugunda wina title woka ni nyumba ici ingi ri cina kindu gitagwo sectional title ona cio cina title kana ya gacigo ya uragwa atiriri agi ena nyumba namba imwe thiini wa apartment ino yothe ena sectional title tuoka rates ri ndugukorwo na title no wiro atiriri we ni shareholder wa kambuni ino no how you tigani certificate neta share certificate iria cia kerere niho wina sectional title tondu icon apartment cia gorofa tuge 8 ri na we ogurite nyumba ya ground floor ri ukuheo sectional title ya room number 1 ground floor ni gukorwo yonanitie wega sectional title iyo kuo no ngihota kwenderia mundu ungi no umwenderie ni ukuhota kumwenderia na riu iyo basically icio nicio majority ya maundu maria me thiini wa real estate though kwina maundu mangi upcoming ugakora nginya hena uhoro wa nginya shared rent tondu
to nginya ati okoro we mundu kiumbe no munyitane na nikihotu ntuguka handu haku gatiriri 80 million okoro ndukota ku raise we ikeri ukuhota gwika atia nigetha ukoro onawe ukiigithia uguo no muguranire taito yandikwo maritwa manyu na inyu mugayanage rent iyo. Okay. Yes. Oh wow. Yes. Ucio ni mwendo gwitwo wa Ngui twamba twagia no theri wa kwiyuria ni njira iriko ciekuo cia gukorwo ungienda kuigithia na thini wa real estate tondu kaingi twa real estate ni twiciragia mugunda no kwina njira ingi no ugure nyumba njake na oho no ugure shares thini wa kambuni munengerane mbeca na nikio twi haha nigetha twandandure meciria na kiria kiangenia ni agweta mbeca ta ciringi 500 koguo ni turona ona ni tuguka tubaciririo nginya hihi mundu wina mionere minini ya mbeca na no uhote gucokaniria tunini uhote gukorwo gibanga ni tugithina mbe kwaria ciegi mbia no ndikunengeria shekeri ciringi 100 kana ciringi 300 hari thini wa M-Pesa yaku paybill ni 137171 account name ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 na gukunengeria 100 300 and a bonus of 10,000 Kenyan shillings. So we have ahotani eri ni waikere kariri wata gukorwo wi umwe kana mundu witu wa gatatu kana wakana kugugeria 137171 account ndemwa ni K shiringi ni 99 wherever you are by the way no ukorwo wi muhotani witu wa shiringi 300 kana 100 kana bonus ya shiringi 10,000 githomo ni kiega tukandandura meciria haya Wangui we economy no itu kwanja kuwa gweta wikaraga urathie thoko korie Maudu ni mabateru everything ni inflation uria kuhana ni uria kuhana ugo mundu areyuria atiriri ni budget yakwa ri ihana u ni ngeretie kumihihinya mahuthiro mahano ni ndiratingia tuge mbeca nini ugo turara mundu budget yake ndira stretch angianjiriria ha na options yake ihana te egwibanga na njira ihana te riu tutukanirie na mwena wa mathabu na mwena wa okay we double package tugwibanga atia okay njuge atiriri thini wa ku advice ni njugaga atiriri muturire ni urathie uthiete na iguru no basic needs nicio very important. Yes. On a basic need cigikorwo ci very important ri oho tugacoka tukauga atiriri twita nduta Kenya ni twagire kurora future itu rucio ritu na ndirariria mundu wothe wa miaka yothe tondu ni tuonete especially tari andu anini makirwa atiriri urore retirement yaku ukira mundu wa miaka 20 uhoro wa retirement ri ararigwo ni ati uramwira no reke ngwire ngucokia hau korwo ni ndoe ru korwo ni ndoe uria ndoe thaici ikiendirie kuiga na 20 exactly yes. I understood yes haya ru ni ngauga atiriri mundu ndakeire ona ena kiu kinini ona kiu kinini ri then wa githomo giakwa he kindu njokete ku realize etagwo what you put out there kana uria wa condition your mind hena probability ya maundu maria wa condition your mind noguo magufuata maundu maguka mefuatiriire. Okay. Haya ungiuga atiriri ni nyona 50 o mweri kana 30. Yes. No ru tondu muturire ni wambatirite muno ri ngutumira ciothe 30 kana 20. No ungira atiriri thini wa 20 ri ni ndiriigaga 2,000 o mweri kando cia kundeithia undu muna. Ugukora atiriri kundu iragiciara na uige kundu kiraciara ndukacige rungu wa mattress ndukacige rungu wa mattress cige handu ciraciara kwi kundu kuingi kwa yes koguo ri gutire mundu haha ngauga atiri gutire na mundu ina excuse ya ona na income ya thi muno ya kwaga gukorwo ni thabari ndimite atiriri ni thabari ndirera kira mundu atiriri ambia thaici no ukorwo na mubango atugure rucio uke ugure nyumba rucio no atiriri wina mubango wa the next 2 years ri next 3 years ri ndenda ugakorwo ngigura aya ngotware thabari atiriri ya mundu ona tuge mundu wa 50 kana ona wa 30 mathabu mahuthu haya ni ndimwira atiriri mundu uyu ri ni arutage ndimite saving he kiria urona o mweri ri ruta saving yaku meigithie handu na ngauga atiriri meigithie handu ona handu thiku ici ni urona kwina kundu ungiheo loan kana ni bengi kana ni sacco urakora atiriri
no save no gakora tuge ndomira muhano wa sako urakora makuhe savings yaku makuhe ona maita matano ni marahu ya kire usavite na bado no ciragia interest ko no uya atiriri oko ni ndira save ngiri 10 o mweri ri thini wa sako ri thini wa mwaka umwe ndina ngiri 120 thini wa sako iyo thini wa miaka ena ri na ndasu mundu uyu thini wa miaka ena ri ni ukona kindu ngiri magana almost 500k more than 500k. Okay, kihuriro maita matatu kana ona maita mana na maita matano ni wahota kugura nyumba iria ko nikio ndirauga atiriri ni thabari. Okay, ni thabari na no nginya ukorwo na plan na wetereri na muno discipline mutugo. Mama rauga ati ngiragura ati thikesi ngiri ndingigura nyumba kabomirie ukameria okoro simeona nimeona ora marauga ati if the money you have cannot eat that money which ne discipline tondu mundu uyu urahota ku save ngiri igiri thiini wa ngiri 20 ri ni kwihinyaniria muno twe hau ri ni waiga atiriri ni rio tukwanjagiria ni ngwagia horo wa 8 million tondu gwiciria kuringana na kuria ndirakicera ni kuo ndirona nyumba cia njiti hau kuguo ona wena 1.5 wethe kindu gia 1 so ndageria kuria atiri thoko eno ya real estate especially ya kugura nyumba njakeri there's something for everyone ni kuma as low as how much kuringana na area kuringana na area ri nguga ni from 1 million from 1 million ni ukuona studio njega no wingire no ni hamwe hau theinie na hau theinie ti theinie muno no ni na hau ti theinie muno ta mahiga acha gukuhia muhiano na project ira tureka tukambiriria turamendagia 2 million na barabara-ini wa yakiwi koguo ti no nginya ikorwo ati handu na theinie muno koguo ni ona mundu uyu we very interested na kuigithia ri ni ugwika thuthuria waku to nginya atiriri ndiraigua kuna nikuo kuraria acha iko thuthuria waku uke thuthuria waku kahora kwina properties kundu na kundu na cia mbeca kuma o 1 million kwa batira na iguru. Okay, koguo wena mbeca moko-ini riu we ni witume wike uthuthuria waku and also kindu kingi gya kurora ni atiriri ona mundu uyu wena mbeca cia 8 million investment ino yakwa ri 8 million thini wa location ino ri ikuona rent ya how much ya mbeca cigana compared these 8 million ire ingikorwo ndi location yengiri ingionire x amount koguo ona location no iramata ni iramata na potential ya rental income in that area. Okay, koguo wahota kugura property ya 8 million ikare ingikona mundu kuhota ku afford gukombora tondu uria iguru no guo rent uririhagia goro na riu wakora ni ikara muno ri wita muigithia ri ukona atiriri handu lose mieri inana thini wa mwaka ri kabanjikurukitie rent no kira gigwikika atiriri wa compare hau niho tukahe uhoro wa return on investment. The return I'm getting ni rental income against the investment ira direke weka that rate ukona ni ikuruka the math is not mathing. Yes. Okay, kugo rimwe ni wikoraga ona hi mundu agitaro tondu ni jondu ni moragio taro no wire mundu ona tiga na 8 million aba woega 2 million gagucokerie mbeca na ihenya kana woe kadhaa no woe kadhaa but again ona yo ya 8 million ri no kore kindu kia mbere ni kwamba kurora atiriri go achieve rent ya how go achieve rent igana atia kugo ore tuyuragia tukianjia biashara is there a market yes there is a market. How much is the market willing to pay for this commodity? Exactly. Icio nicio ciuria wagire kwiyuria before wigithĩtie. Yes. Kugo ndanyita ni thabari ugie na wetereri na riu ucoke wike uthuthuria waku no korwo na discipline na mutugo na discipline. Yes. Okay. Benefits na risks tondu gutire kundu gutari risk na andu aingi ni metigagira tondu wa risks iria cikoragwo ho hakinya ni kindu gigwitwo rento kana kuigithia kuhana atia juge uhoro wa rentals especially focus on the rentals risk ciekuo. Okay.
na risk iria ciĩkuo rĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ we nĩ woka nĩ wehokera developer ta ithuĩ mbeca ciaku twake ndronire ndarikana story nĩ watwĩhokera na mbeca ciaku kana tũgũkwĩra ũrehe cash kana ũrĩrĩhaga kahora he plan twĩtaga off plan yes hena risk atĩrĩrĩ niĩ ndĩ developer rĩ ndĩ ta Helen rĩ no njage kũrĩkia nyũmba yaku that's a risk ndakũrĩha ũcio nĩ ũgwati ũmwe no nginya wĩke ũthuthuria kambuni developer ũyũ rĩ track record ni project iria ingĩ ekĩte rĩ cihana atĩa nĩ arĩkagia project ciake nĩ arĩkagia project on time he kũrĩkia on time yes tondũ rĩu rĩ ũndengerire mbeca ciaku rĩ na nĩ project ndakwĩrire ngũrĩkia na mwaka ũmwe rĩ nĩ ndoya mĩaka 5 rĩ titagũkomia ũkometie mbeca nĩ gũkomia mbia exactly okay kogo no tukacoka harĩ ha due diligence kana gwĩka ũthuthuria waku ũrore atĩrĩrĩ developer ũyũ rĩ nĩ ena project ingĩ ekĩte nĩ arĩkĩtie nĩ acirĩkĩtie on time yes the other risk no reke ndige kũmĩta more of a risk nĩ a balance of the two nĩ gũkoragwo ũgakora and especially this on the commercial ũgakora atĩrĩrĩ nĩ tuga atĩ nĩ weka ũthuthuria waku nĩ waigithia mbeca ciaku no market kana gũgoka kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa corona 2020 andũ mathama mawabici na nĩ kana manyũmba kana andũ makaremwo nĩ kũrĩha ikabidi wĩke atĩa ũgũithie rent kana magũtunya gũgũtunya nĩ tũgũka hau ha gũgũtunya tũke haha developer tuge atĩrĩrĩ ona developer agĩkũ-developagire plan yake ya kũ-manage mwaka ũcio nĩ ĩrĩkũ after arĩkia gwaka nĩ yake akũnengere wĩ managere kana developer ũyũ rĩ no akũ-manage tondũ rĩu rĩ ona kĩrĩa andũ matoĩ he mwaka rĩ gwaka nĩ raithi mũno wĩna sekeri wĩna mbeca mwaka nĩ raithi mũno no rĩu gũka kũ-manage mwako kana after construction tondũ rĩrĩ nĩ tugire atĩrĩrĩ ũgĩka ithabu rĩaku ũrarora return yaku kũmaanisha atĩrĩrĩ in every 12 months nyũmba yaku ĩna mũkombori every month in the entire 12 months nyũmba yaku ĩna mũkombori at least in 12 months ĩna mũkombori no okorwo ndũrĩ na manager mwega rĩ gũtiraigua ũtheru rĩ gũtirĩ na security ti njega rĩ management gũtiroyo gĩko rĩ nona andũ nĩ makũhama ĩramaanisha mũndũ ahama rĩ return yaku nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka kuona management no nĩ ĩramata kuo nĩ ũthuthuria kana developer waku egwaka nyũmba akũnengere ningĩ kana mũbango wake nĩ ũhana atĩa arĩkia aka nyũmba rĩ gwĩka atĩa nĩ agũkũmanĩnjĩra rĩu gũka kwĩ benefits rĩ benefits nĩ nyingĩ mũno and especially he ici cia rental haya benefit ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ nyũmba nyingĩ especially ta rĩu iria tũraka ũrakora atĩrĩrĩ nyũmba icio tũkĩambĩrĩria gwaka mũno ta rĩu tũfocusĩte na off plan tũkĩambĩrĩria project kana ũgakora project ĩkĩambĩrĩria rĩ bei ya nyũmba icio ĩ thĩ by the time tũroka kũrĩkĩrĩria nyũmba icio rĩ especially on the off plan ũkoraga atĩrĩrĩ ta rĩu ngũhe mũhiano na ĩyo ya 2 million ĩyo ndĩrakwĩra ya 2 million ũrakoraga atĩ tũrahete andũ ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩha milioni icio igĩrĩ exactly twamahe ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩha nyũmba icio rĩ thaa ici nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nyũmba ĩyo ya off plan ndĩrarĩhe ĩgĩakagwo ũrarĩhe ĩgĩakagwo we are more of partners thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ tũrakũ update haha nĩho tũkinyĩtie no ũke site ũrore harĩa tũkinyĩtie thaa ici nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria thaa ici studio ĩyo tũrendagia 2 million thaa ici tũramendia 2.4 kuo nĩ ongererekete already koguo rĩ ĩyo nĩyo twĩtaga appreciation kana capital appreciation koguo ona ũgakora kwĩigithia angĩ mokaga ena mbeca icio akarĩha by the time tũrarĩkia rĩ akoya nyũmba ta rĩu arĩa mena mbeca
tukirikia ri akendia imwe okay atari o ihiga atari ahurira fundi atari ekondo no mwe okay ko ni kumaanisha atiriri mundu uyu uroka kuigithia thiini wa rental property no ri thiini wa miaka 10 ri nyumba iyo ndigakorwo mbeca iria agurire igakorwo i mbeca nyingi aya undu uria ungi ri ni passive income income ino ira generate ngera aigithia atiriri ni urenda uigithie handu mbeca icio cira asset iyo ira generate income okay tuke guhe comparison yemwe hena umundu we ni wathie ni wagura mugunda yes na mugunda uyu wa utiga uguo ndundu wa wika ndunarima nduneko ndada makando nduri na mbeca cia gwikara to rentals wagura mugunda tondu okay onoko ni ukawendia ni weka land bank ni ri haya na he mundu gokagura nyumba mundu uyu ni arona rental income mugunda waku no we ugwetereire haria inyuothe mwina asset ndirarega mwina asset no umwe ena asset ira generate income no ungikorwo we ni wagura mugunda ri na tuge ni urarima ri hati na thina no that's justifiable juge atiriri asset ciothe ni cira generate income no reke to move kuma kugura asset gukorwo tu na asset ukorwo na asset ira generate income okay haya tugatirithania na muigithia ngamwira atiriri rental income ino ri oya ri ni atige kumiria riu tondu we twakihura ngoroba thire na head tuigithirie tugathia tucoke haria ha discipline tuge tukigithie tuhure ngoroba anyway yes aya then wa finance kana tukauga atiriri ni ndirenda muigithia witu arore atiri arore long term okay kahinda karaihu arore long term haya ni ndirenda ku retire in the next 20 years okay haya ni woka ni wagura nyumba ya 2 million na ni ndagura nyumba ino ya 2 million currently nyumba icio ri turashirent at 18,000 okay o mweri okay what after 20 years mathabu mau tungikari gacokia ri ni slightly riu ni ho ndira gukuonia okay haya rent ni 18,000 haya after 20 years ri kana after some time tuge ni rent yaku watumirwo mweri ri tondu every month ni gwo tutumagira aigithia itu mbeca haya we ni wari 18,000 ciaku ni wathi holiday kana ni weka uria weka na mbeca ni ndeta Helen ri ni ndoya 18,000 yakwa ni ndamiga tugeta ha money market fund ugukora in 20 years na principle ya inirathi iciaranite thiete iciaranite ugukora atiriri in the next 5 years ngukoro njoketie mbeca ciakwa na in 20 years mbeca iria ngukoro generate cikoragwo cigukorwo 3-4 times ya mbeca iria ndaigirire kugo bottom line it's a game daihu ni thafari daya na no ginya ukoro we na discipline na we focus na mathafu muno na mathafu ni ndio mathafu muno ni ngenda kuona uria kurathi exactly no kaingi gwiciria tuonaga tariri ta 20 years cikuraihu exactly and now that's a problem especially in a problem there's young people are mentoring yes ugakora atiriri mundu arakwira ni ngambia ndakinya miaka igana ona no ndarona atiriri ati miaka iyo gukinya thaa ici then I push that goal post auge ni next year exactly tatiga gutari tondu miaka ya thia ri nikio njira andu mena 20s na kaingi mundu rona wira in their 20s ndu thaici tukiaraniria umenye kaingi ona wena mama jukumu ri no garent urariha na gukihe irio ciaku you know angikondo kihikite tena nduri na family ni better tondu mbeca ciaku tire na mahuthiro nuriria weigirira muci my man ndumenyaga right left and center kugo mundu na ngehehi miaka 5 ri ya kwambiririo korona kanyamu uge ona by the way handu maraikara single so that you just achieve that goal ukaiga ni between 24 na miaka eno gwamba gwifanga na njige maundu makwa mfange maundu makwa yes na tukiaria hau ri in terms of kurora wagwo ni kurora ki riria urathie
kuigithia nigetha tu ugie na passive income ni maundu na nijui no atutariria mamwe ni haturahitia tondu ni turona andu rent ikomete taru commercial property ikomete na mundu akaiga ni ahia niki waguo ni kurora nigetha ukorwo ukigithia. Okay, njuge undu wa mbere ri ni gukorwo ni location. Okay, location ni kia mbere, ni kindu kia mbere tondu oria tuge oria kundu different, especially ndumire muhiano wa Nairobi town, oria we hakuhe na Nairobi town ri no guo urakora properties cie prime. Ugakora atiriri ona matura different, tuge matura tuge oria tuge ndumire muhiano wa Rwai. Rwai ni haraihu na town. Ugakora atiriri 1 bedroom ri rent ire irarogota kuu ri ni mbeca cie thi. Tuge ta 1 bedroom kuu guka ni ngiri ithiete muno ngiri 10 ngiri 12. Yes, 13 hau. No 1 bedroom yo woka tuge handu ta Roysambu ri kana tuge ta Kiambu Road ora kuhiririe Nairobi no gwe irabatira koguo ri location ni very very key. Koguo cio ni undu umwe uria wa mbere. Haya, undu wa kere guthi uhoro uria wa developer. Okay. Tondu developer ni ugukora ati noe tuge ni tawe backbone wa project ino. Noe munyiginyigi wa project ino. No uradetermine atiriri nyumba ino gugakunengera ri guthondeka nyumba ino atia ni ngurumirira standard iria ciagiriire nigetha ikorwo nyumba ina quality. Aya, undu uria ungi wa kere ri nguga atiriri mundu wina hoti ika check yaku na this no ko wina hoti no utumire ona wakiri. Okay. Nigetha hote gwika atiriri urore atiriri new property no ndirenderio ri Kiambu hero ni aranjira atiriri ngomba kumwitia ki ni ngumwitia title thi nyambe njike search. Okay. Nyambe nyone mugunda uyu ri ona tureka search ni tugwika search kama no kafa uinkai a lot more besha no make sure ati no wahonokio mutino munene. Haya, eka search yaku. Rora mugunda uyu ri hari nyumba icio ciakitwo especially okoro citirutĩirwo sectional title ri ugukora bado kuriona matha title. Etia title iyo eka search urore mugunda uyu ri we frika ni uchanjitwo developer uyu ni oyita roni rwa fegi akeka ati akoha mugunda uyu kai uria terms menya terms ciothe terms and conditions ura insist wakiri tondu ugukora atiriri ithu ingi tariu ni ndi mundu wa mathabu he ngukora section A on exactly ndiamenya uria rauga no wakiri ni akohota na kuria ciuria ni akuria developer Helen murauga atiriri nyumba ino ri ona section ino kirikira tauko ni maundu mothe. Aya, make sure at uhoro uria tugira wa track record uyu ni mundu ni ekite development ingi ni a derivate completion time yake yari njega and the other thing go insist ni the management bit of it after wekati after gwakwo. And also another thing uria ciuria ciothe uria ciuthia ginya he maundu after developer ni aka nyumba ni ndona rental income ni tauko atiriri kwina igoti rikoragwo ho ni tugukahe magoti kwina finance bill exactly to season ya finance bill ni tugukahe magoti reke twambe tuikirie na turathi nambe na kwanina mundu ugwitwo Helen turataukwo riria ungikorwo na njira ingi cia gukurehera passive rental income no otogwo waigwa ni thabari yanjagia hari kuria ciuria hari kurora mugunda uyu urakuha hari kurora developer hari gwika mathabu makuna ni tugukinya hau na kaba tungiukire ginya calculator na kabodi hara no ni egututariria nigetha umenye ngigithia milioni 2 ciakwa kana imwe turuma kindu ri nguona mbeca ici atia kuguo otogwo kirwo ni thabari na ya ndaya ikenjege na ikinya rimwe na ikinya ria mbere ni kumenya no twambe tuikirie tugicokereria no ndikunengereria cekeri ni 100 kana 300 no neo bonus yaku ya 10,000 uria gwika ni hara thini wa M-Pesa yaku ri ugwikira pay bill
ya 137171 account nĩ mwĩkĩre ndemwakei na wĩkĩre ciringi ciaku 99 na waikara ũkĩgeragia rĩ ũkũhotanĩra 100 kana 300 no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkunde tũmaĩ na Helen tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia beti yaku kuma 50 tu. Sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hinya *675# uthake o riu mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake thaka na uigirereki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Aya, amna Go TV stream. It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV, love it. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki ya tatrakuwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie, you too. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. tugagicokeria guku thiini wa Kameme TV na of course no turakeraniria na Helen na guku behind the scenes tondu ngwiraga no nginya nie njurie ciuria nigetha tuikare tukimenyaga njira tie mwetu ya kuraga kibea ni kuri njira nyingi nigetha wina mbeca ciaku kana utari ngwiraga mbeca cie mihuko ya andu ona wina twaku tunini no ukorwo mukinyitana muonganirie kana hena maundu maingi muno ungigikorwo gigibundithia na tukwihoka ati ihinda riria guku ni tukorwo tugikimaximize kana tugikimuria ciuria ciothe
ciringi 9 na ririkana haria thiini wa M-Pesa yaku no ngukunengiria ciringi 100 kana 300 na ni haria thiini wa 137171 pero muhotani ugwitwo Judy Gathoni muhotani witu wa gatatu ageretie haria thiini wa 137171 account name ni gwikira Ndemwa K na gwikira ciringi 99 na akehotanira ciringi 100 na ni wega Judy Gathoni ndikimunengeria cekeri ciake. Gathoni we mwega? We mwena uriku? Ndi haha Naikuru. Naikuru kare ndi wokira? Ni hingo tuthiete gibarua. Ni ukiharirie ni kumagara. Njoro kuhana atia? Njoro gutire na uru. Kwina heho? Ti uwo muno. Okay. No gakigeria munyaka wa kura thini wa 137171. Ndero ngunegeria ciringi 100 ni muiria wa kihotanira rucini rwa umuthi. Uri muhotani witu wa gatatu. Kai thank you magwo. Karibu sana. Thank you. No gitinde wega no kige na ihinda riega. Ameyono. Asante sana. Ocio ni mundu gwitwo Gathoni tondu ngikwirire no ukorwo nawe muhotani bitu wa ciringi 100 kana 300 ni tuthiete na mbere o wega tugithi na mbere na gutoka kindu gwitwo passive income na reke ngwire wa ngui ndimiendete muno no passive tiga we ura ani mbeca tu ukomete uikarite tu oguo ana ni ndu aingi andu a finance aingi mararia muno makiria no twari horo wa location twari horo wa maundu maria ungirora ni ugutuhutiria hanini uhoro wa calculate kindu gigwitwo return on investment na kaingĩ na biashara nyingi ono githie go pitch kundu thiini wa kambuni makuragia what is our return on investment uri ngwenda ru ututaure kahora return on generally ni kuga jago ni gwiciria atia hakinya ni return on investment tutego complicate haya tutego complicate ri in layman's language juge atiriri yes return on investment e calculate juge ni ikuoya ihinda rigana atia gucokia mbeca iria ndaigirire. Okay, so gekujwa kahinda kaigana kuriha milioni igiri kana milioni igiri icoke. Okay. Na return on investment to horo wa real estate. Ono mutumia ora wa mbogari ni athire thoko agura stock tuge ya 5,500. Haya mbeca ici ri ikumuhe profit njuge ni ikumuhe profit o makuga ni profit no bado ri real estate ukauga ati igukuoya ntai gukuoya ihinda rigana atia gucokia mbeca ici waigirire ni kuri a standard time gutekumakania wigirire mbeca cigana kuringana na ataramu a mathabu na a real estate in that ndagirwo ni gukua more than miaka iganona. Exactly. Ni kuri a standard time. Ni kuri a standard time. Na most of the time igukorwo ni a basic standard ikoragwo ni 10 years. Ndugakirie miaka 10. Ndugakirie miaka 10. Itari ciacoka. Itari ciacoka. Okay. Tondu gikinyire ni miaka 20 miaka 25 mbeca iria citari ciacoka ri nona riu ni ntagukomia basically ntagukomia ukometie mbeca ciaku ko a basic standard ikoragwo ni miaka 10 years. Okay. Yes. On average. Kugo gutira makanya wigirire mbeca cigana. Gutira makanya wigirire mbeca cigana tondu oria wigi tuga atiriri thini wa mathabu. The higher the risk the higher the return. Yes. Kogo gukora atiriri gutira makanya ni mbeca cigana no niagire gukorwo ati basic standard ni miaka 10. Okay. Yes. All right. Yes. Na egiuka miaka 10 and below the better. The better. Ungihota kucokia ciaku na miaka minini gukira 10. Okay. The better. Okay. Okay. Nirakwira atiriri iyo ni investment njega weka. Okay. Ni itua riega. Ni itua riega. Okay. Aya tukirora uhoro wa kindu kirahengesha nduri na option ile tuheire ya mbere ni ya nie ngeigira ni ndita nonsense ngibanga na mushara wakwa munini financing options kana njira ingi cia mbeca iria ciikuo kuri na reke tumete mukulima mudogo mundu utangihota guthie oe runi nene andu maroya runi you know mukulima mudogo njira iria ciikuo na ni ogwetire sacco ni sacco yes na ruko mundu agibange kivyake ni njira iriku ingi ciikuo tukigeria kwa ndandura meciria. Okay.
gwata sako na ona fegi kwina fegi especially ugakora kwina fegi mena plan ya guteithiriria tuge ta atumia ugakora mena plan te icio cia guteithiriria atumia yani ndimite package mena package ugakora atiriri wi mutumia ri na wina gabiacara ri ni mara support atumia kana ugakora gutiaga fegi by the way ugakora ni mena to support mena cio to various people be it ni andu me biacara-ini kana ni atumia maundu ta macio guo haya undu uri ungi wa keri ri njuge ni ugu thatha uri horo uyu wauga atiri wa mundu kiumbe gwibanga mundu uyu kiumbe na mundu uyu wina income nini ri ira maanisha atiriri no a participate kuigithia kwi project iraheana ihinda irinene ria kuriha niyo off plan haya njuge atiriri ugakora atiriri kwina project ciraheana nginya up to 5 years 10 years cia kurihaga urihagira riu kogo ni kumaanisha atiriri uririhaga o mweri nginya miaka iyo 10 but at the end of the day nikio tugire atiriri ni discipline na ni long term no iko mundu kumwira atiriri uririhaga for the next 10 years auge nirio 10 years nigio ngakorwo na nyumba iyo kogo ugakora atiriri mundu ucio ni akua ngoro but it's still an option after 10 years ni ugakorwo na asset ni ugakorwo na asset uriria ukarikia kuriha ri niguo kanegerwo section title ya niguo gatuika yaku haya iyo ni option yegi iyo ya off plan haya ugakora tha ici ri kwina plan nginya ngiretwo ya rent to own ni rent to own it's more of kwina off plan rent to own na kwin developer ugakora ni arikitie nyumba no ni agukwenderia ugwikira deposit nini ucoke or moved or if you want to wish ukare nyumba yo tuge tha ici ri uraikara nyumba ya 20 kana 30 kana mbeca iria urariha handu akurihaga kuria urariha ri mbeca ici nocio ukuriha developer uyu cigathie towards to reduce balance yaku nona ni wahuthirio murigo tondu rent ino ngeriha handu hangi no ni woka thiini wa nyumba ino ni watuika onoko nduhetwo sectional title ri no rent area ungirarihire na hau ri ni ya guteithiriria kuriha nyumba ino koguo basically ni kuri na option nyingi thiini wa thoko ni wewe uthuthurie kiria gigukuiganira another option ni juga atiriri if mauga atiriri oko ni urenda guthi handu haraya oko ni urenda guthi na ihenya ri thie we wika no oko ni urenda guthi haraya muthie muri aingi no muguthie kahora riu gauga atiriri and what we have seen especially in our development into especially let me say a big shout out to women atumia ni maranyitana ni marehato gwibanga thiini wa kindu gitagwo ciama chamas so mwithini wa kiama ri ugakora atiriri tutuanagira ciama ni 3,000 ni 2,000 ni 5,000 no tunginyitana ciringi 5,000 ici ri handu tuguranire mariko ri na thaburia ndioga mariko ni moru na thaburia ndioga ni njoru no kiama kiki ri ta mbeca ici citangithie ati tugure apartment we have seen that a lot na atumia koguo ri to nginya ati no nginya ati Helen athie wike agure apartment ona urakora ati ciama ici ri andu mathiete andu no marathi mohigite muga register nginya kiama mo register kiama especially na horo uri wa sako ngwirire ati if you are registered chama mwathi kuoya loan sako ona mutietagio guarantors muri oho na mbeca cianyu ciho exactly kuo combined force iyo ri ni kuhota onoko mukura apartment imwe ri ugukora after another 2 years ni mwagura apartment ingi another 2 years ni mwagura apartment ingi ona mungikiuga ni kunina kiama kana ni gufunja kiama ri no ni mwatigwo na mundu o apartment imwe kogo maundu njuge njira cia go finance ni nyingi kogo mundu no ikare ona no ethe mutaramu wa mbeca amwira nie ndina kina kana ndirecirio utarwo uria kwagiriire na mionere yakwa ya mbeca nino neno nigetha uhote gu customizerwo ati haha niho ungiteithikira wow na no gwetire kindu gigwitwo na iria tukwaragia
offer no nyende twarie mundu wira riri he mundu wina mugunda wake literally tuge na ekata igiri kana ithatu kindu nakio ni title ingimuteithia ate ni wega oerwo nie you know kana nake angikorwo agiteithika ate in terms of kurora kana no agena passive income tuge badrafata ru kugura handu enaho kindu atari nakio ni sekeri sekeri is very very important very it's our cash is king niwe muthamaki mundu wina mugunda wake ena title yake hena option ya kuya roni na thiko ici ona bengi especially construction loan rate yake ni different kurigana rate ino ingi taru tha ici normal loan urakora tha ici kinyete 22%. No ukora construction loan thi kidogo no ukore tha ici marahana na 18% 16% kurigana na bengi ni iri roni rwa gwaka rwa bengi rwithi rwithi ukona sako no go mathiete asha generally sako na makorogo methi yes exactly yeah so iyo ni option imwe no ri uri mundu uyu ngumwira ati then the second option ni damita ya joint venture joint venture ni gukorwa atiriri mundu uyu wina mugunda ri ako ungana na developer utaithwe developer ri taithwe turakurehera expertise na turakurehera cash twarehe expertise na cash tugeka development ino twi hamwe kogo contribution ya mundu uyu we mwene mugunda ri igukorwo ni mugunda ni value ya mugunda wake kwa mugunda wake no milioni 10 ni taigirira milioni 10 exactly na ithu tukarehe cash tukoga atiriri na expertise tondu expertise ithu turambiriria atiriri mugunda uyu wa mundu uyu ri we location iriku ni development iriku tungika haha tondu ti development ciothe cicutagi kundu guothe kwe kundu gwika apartments na cirie kukundu ukwaka matuka nigo cirie kwe kundu ugwaka residential like the gated community cia bungalows kana mansionettes whatever wega no expertise ino ri ni twambe twike research now as developer tuone hahari the suitable development ni no then tweke costing tuone project ino ri igu cost besha ta cigana no twiga niho tugikara thi na mundu uyu mwene mugunda twikane mathabu project ino itu ni twa agree tugwika project ya muthemba fulani na cost ya land warehe no na ino niyo cost no then twike mathabu nigetha tuone atiriri muno koraga compensation ya mundu tocio ri ni ati ni akukorwo na nyumba thiini wa project iyo riu nuona mugunda wake au convert to something which is generating income besha no dauma na besha au mana mugunda alright yes thank you muno nyende guikarange muno tori nyerete maundu ma bia no mathaa maitu ni makire mathira in fact no mundu angenda kwakeraniria na inyuri angikikuona ku we're already witu ungenda gutukinyira ugutukinyirira twina website itu ni www.amazia.co.ke na thini no to kinyira thini wa namba cia thimu ni 0726706405 niguo ni ngatho muno makiria na ni mwihoko witu ati o kahora mundu ni ekugia na kanyamu gake ngira to no tanakwira passive income kana tutagwa ati tuheana bonus cia sasa cia ingira ri uiguaga wega muno yes thank you muno asante thank you mwireri wa Kameme TV reke tukinye icio hau tondu no twende guthia no mingi mathaa matikiri mwena witu no wakigwa thabari ndaya njege na ikinya rimwe discipline kuiga kanyamu karia wenako munyitane mwita kia mathaburia ni njega no you can only buy so many thaburia as women koguo ri mwena shekeri icio ri mwethe mundu kumutara na ririkana wetereri miaka gibao ndikoragwo wi haraihu icio ni ithurano icio thirikari nya anyway egithambe tukoro tugithie na mbere nigetha tukoro tukinyukie thiini wa ikereka ari ringi tukwari horo wa kindu gigwitwo food fortification kana riria irio ciongererwo nutrients ciongererwo vitamins na ciongererwo value na muthenya wa Friday irahitukire kwari kindu gietagwo World Safety Food Safety Day kana umenyereri wa irio iria turaria ni njega ni imenyereri ra kwagirire kugo tukunyitania na mundu gwitwo Penina Gitau ni specialist kana ni mundu Millers for Nutrition nigetha atutaririe maundu
mau mothe na ririkana tugithiaga na mbere ngunengerie ciringi 100 ciringi 300 na bonus yaku ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 137171 account name nĩ kwandĩka Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩngunengerie ciringi 100 ciringi 200 na bonus yaku ya ciringi 10,000 nĩ 137171 account name nĩ kwandĩka Ndemwa K na nĩngunengererie ciringi 100 na bonus ya ciringi 10,000 no ũkenengerie ona ciringi 300 no ikorwo iciaku na ririkana gũtira kĩmakania harĩa hothe ũkĩrĩ no ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana harĩa hothe ũkĩrĩ kũgeria mũnyaka waku nĩgetha ũkorwo ukihotanira cekeri ciaku ikereka ritwa rihoro wa kindu gia bata muno kindu gitagwo miriri ndagiko yothe ni tuikaraga tugaikia kanyamu kanua irio ni cia bata muno makiria no tukuria ni uraria irio ina kiria kiagiriire na ni tukwaritie kihumo kihumo rucine tukona irio tha ici of course ni undu wa maundu ma maracenjia ni turaria hi irio ona ingi tiramenyeka niki kinacio na ririkana tu ndagũteria muthenya wa Friday kwari World Food Safety Day in that na ni project ikoragwo nene muno ni thi yothe WHO magatigirira ati ni turi na muthenya kana ni turi na mitaratara ya gutigirira kiria turaria nikiri na nutrition ya kana nikiri na value yagiriire no twihori ni kuri kindu gitagwo food fortification na ni tukugeria guthathaura muno ni kuga atia tondu tukiri na mundu gwitwo Penina Gitau twi moko-ini mega atutaririe nigetha tuikare twibangite. Good morning Penina. Morning. Ohoro waku tuma roho-ini wa green gucia ni irio na ndikonotete ugu tuma roho-ini wa green guciria ni tondu turakiaria ohoro wa irio na nyingi ikoragwo i green wi mwega ni mwega fi niguo kuraima ni kwega niguo karibu sana no nyambe kuhe mweke uyu mundu ni hotaga gwitamburukia wega agatwira ekaga atia thini wa kamera ino ya mbere ugigwete maritwa na ugitirira wikaga niguo tugithie na mbere. Okay, asante. Karibu sana. Asante muthikiriria ni thengio no nginya kunyitĩrĩra kameme ngitoka Kenya haha kwa maritwa njĩtagwo Penina Wanjikũ Gitau ndutaga wĩra na NGO itagwo TechnoServe. TechnoServe mainly in the project within TechnoServe ndutaga na Mirrors for Nutrition project ino ri turutaga wira na processors a maguta mutu wa ngano mutu wa ngima na micere ni undu wa guteithĩria ku fortify. Okay. Haya ruri susu hare musieri nigwa gitwa nigwa fortify na ndaigwa mucere ndaigwa maguta tutarie na njira nguhiri ni kuga atia. Okay, fortification ri jambe juga na githungu yuga atiriri it is the intentional addition of intentional intentional not by accident tina mutino no nginya ukorwo ibangitwo no nginya ukorwo we are doing it intentionally. We intentionally add minerals and vitamins to improve the quality of the food. Na giko tukaguga atiriri ni kuongerera vitamin agasina no vitamin na minerals niguo mundu uri ukuria kindu kiu gikiritwo vitamins na minerals icio ri ni ekuona value uhoro ucio na ataithike thiini wa mwiri wake na mwiri ni guteithika tondu ariri tikira mundu ukona chance ya kuria irio cia muthemba muingi andu ni tofauti ringi ni kwaga mbeca kana kohi ni irio cienye stiriku eto ni agiro kuria nyama uria matumbi uria nyeni uria starch kwi mundu tari na opportunity riu nikio ciikiragwo niguo we wathi wagura mutu waku ri mwiri waku ri ndungihota gwithondekera minerals no nginya urie mwiri waku ndungithondekera vitamins no nginya urie tita vitamin D twiragwo uthie wotariwa mwiri withondekere no mwiri ndungithondekera minerals na ndungithondekera vitamins no nginya urie na wagakuria ri ndukigia na mathina mangi koguo ici wagweta maguta micere mutu wenda kugehera iria cikoragwo intentionally ciongereirwo indo icio twario minerals na vitamins. Ungithie supermarket ri kana wathi kura ni uroraga mo ni uthomaga gambi 45 no na ri oko ni mutu wa ngima kwandikirwo fortified with minerals and vitamins andu ngi matithomaga tutithindagirira ona mucire ngi no kirito no mutiratindanira niguo kindu kingi ni ta cumbi ona wandikitwo ta wa Kenso tukwandikitwo iodized meaning mekwa iodine
Otherwise no ukorwo utari cumbi utari na iodine. Na ni cumbi wa mbere, cumbi nikio success story ya Kenya kuma 1970 niguo manjirie kugeria itondu andu matura na ngoita because ndika wona mundu na ngoita ni ria ni murimu nyihite ngiri mweri thini wa miaka 10 uko na mundu umwe no tene andu igiri gihindi ya cucu itu ri andu ingi mari na Kenya mukiu na kio 1970s niguo manjirie gwikira iodine mageria makiona haya undu no utuike ma 1970 magituga ni mandatory cumbi wothe no nginya wikirwo iodine mona ni success story ri sasa waka expand kwi ifood icingi niguo koguo kuongerera kana kugacirithia kuongerera madini ma video-ini ri ni undu ukoretwo ho in Kenya gwa kahinda karaihu muno ukoretwo ho kuma 1970 ndio horo wa cumbi 1970 ngituka mandatory 2012 niguo horo wa mutu watwikire naguo ni mandatory 2012 niguo ndio titene ni kama 12 years ago. Yes. No before that kwe makambuni mekaga voluntarily merutire tiatene watho gutiari watho no gusuggestiro makirwo wikire B vitamin wikire iron wikire zinc wikire vitamin A angi ni meritire ona Wednesday ndio kana ni muronire couple ni mararaunchire fortified rice ruo no majite gwikira iron na zinc na some B vitamins. B vitamins ni ta mugwanja but no waoneka tano. Majitie voluntarily. Ni kambuni ya Mucere iria ya mbutu tikomigweta. Iria ya buru ya gitira P. Ni acio. Mucere? Mucere ucio. No menya. Nda ucio wajitie na P. Kwenda kufukuzwa ni maranjirie. No ucio ni discussion ikoretwo ho kuma last year. Uria mucere ogio gwikirwo fortification no marathiga Kenya kangi mbere ona tatukite mandatory thaicire sai ni voluntary mundu kwenda mucere kuguo ni kambuni eendere tonginya mutu niguo ni must no must soranga iko kwa packet ndo matahutio muno ni andu wa kiria andu a posho minio matikira packetini no ru wagithii ukiri number 1 utakire muhinyu karona guo no urabatara tondu hari kindu ta zinc yuma tiri-ini neguo niguo na ni materi maitu ni tondu akurimwo muno ri ni mathiraga makahuka ru no nginya wongerere kumaanisha ungithima mbembe yo thaici uthime zinc thaici no ngicompare na hau gatene no akona tofauti na nkiona akurimu matihandaga kindu angikoma tikio fertilizer tone maramenya either irio citigwika wega na basically the kiria githoko tugatiri what we eat wekire uraria the same thing na mimera oko mimera kumihanda handu hatari na nutrients njega ri ona no itaumia bado na kio kuona rimwe tugeta tugeta mbembe handa handu kwindi ukona ringi kwi mbembe ukona ukacianditwo handu wega ni green wega biu no kwingi ukona cina yellowness kwi kindu ciraga kindu kiraga na no kiumire tiri-ini na ukogetire teri-ini ri igukiruta kwikuhe nona cause ndio maana kuona tukiria uyu wa githiiri ni wega hi tukatukania na wa bagiti ni undu wa zinc ni undu wa uyu wa bagiti wina vitamins wina vitamins no tabebe itire vitamins bebe itire vitamins kwa Mapea hingi. Oiga bebe vitamin. Na every household that I see, gimane on number 1. Gimane ore agwa muno. Mucere. Ngano, mucere ni on number 3. Na nikio ru mucere ru uraro. Mutu wa ngano ni ukoragwo we 45 ona gwo ni 45. Kuo ni mutu othe we bagiti-ini. Wa okay. Na riu ri zinc ino ri na minerals ingĩ ciothe ri mutaratara no tuwaga ati ici cie safe no ni ya makambuni ikoragwo ihana atia process yo tondu ningi no nginya ingigikira ni uru yes rura guthiaga ri kwi atara muingi matwikaga engage the Ministry of Health na KEBS ni regulator niguo Ministry of Health ri once na we no na andu maroka savita kwanyu makuria mega magituri horo wa tutaru 2022 nimekite survey moka misi ni moka misi agadia rikuo no megika sampling mutigithia every house toko no arugiro rikuo yera gutarwo ni gutarwo census nimeokaga ringi mageka survey mageka survey makona andu aya ari ginya makoya ginya blood sample guthima makione niki andu aingi maraga miri-ini really yes yes. Na nikio kuigwa ukirwa taruta Kenya zinc ni andu magite muno. Are you serious? Yes. Na zinc kuiga yumaga tiri-ini. Yuma tiri-ini
but again no mione from food. Okay. Not necessarily fortification. No mione kuma no mione whole meal nuts. Nuts kama peanuts, pumpkin njega muno, marenge, mbego ya marenge kana mbego ya marenge. Mbego ya marenge. Okay. Kana gitunda kiu kia marenge nikio yenyewe. Nikio kigocagwo muno nigukorwo na zinc. Yes. Okay. Na riu na nuts. Kwina walnuts. Hizo nuts zote ni nyingi. Ground nuts. Yes, ungethi kwa cereals hizo nuts si whole. No turaugire he andu matangiciona kana matangihota kugura. Matangiciona. Ona ta cereal shop. Ndega tari uri no he kundu tari kundu kuria arid kundu now yes matangihota yes no turiganagirwo ithuĩ tondu twi within guku ri he andu matangihota ku access no wega ni atiri ni waga nuts ri hinyo kuona kindu ta nyama nyama ya ng'ombe red meat organ meat necessary kama ini gita kondo ni kidney higo organ meat basically okay goko na kiria ngoko na iria milk products. Okay. Yes. Okay. Yogurt, maziwa mara, maziwa iyo. Okay. Na riu no irio iria turagweta ni irio cirangari mundu tubesa. Yes, ni tikira mundu ngi. Tikawa yes. Yes. Ona riu iria no nirathi ugo rigatuika ni rauma bracket ni ya kiria ya affordability. Yeni. Ona ndara makoko kuria guko marithagia ng'ombe muno tiketa andu akina ngofu. Yes. Oka mundu areka mathabu akona ndahe family ni akwa karia gaka. Tubesa ni tukunyiha. Riu makanyokaria kenderio. Tware ana ndagitari kenjira thia timendagia matumbe mothe. Makagura muga. Riu ni kwa ndura thutha ngona na ni maniguo twekaga muci. That is true. Twendagirio iria riothe riu wakoraga ringi thiini wa wiki na mami kanera njigona na ndakau wani kwaiko kinango kwi iria na kwi cabbage na karati na waru ng'ombe ni ndua wega ku mwendagia riothe twendagia riothe ugakora ringi oko twariana ugakora thiini wa wiki ni omenya wiki no ni andu eri mekunywa karia rita rimwe nuna no dramiti kiria ndungikea everyday titandu encouraging ni andu uigua mundu arakwira iria ria rucini ria hwaini ndiendagia ria family kunywa manyua mulsik andu cio mako membere muno titandu ru tugeta central tararo atufesa muno tukariganirwo via miri itu karigwa miri itu na nikio kuigua tandu ingi kinango fruit geterere no ndakwira irio citu nyingi ni waru karati na cabbage na aria mekugeria muno makongerera karia andu cio kora mena thina mwingi muno wa iron. Okay. Especially atumia. Riu maita mangi ukaigua mena thina wa iron gwakinya handu no iron iteithagia mundu especially mutumia riria kuhanda muritu yes kwaga ringi kuigua thiurura kwaga hinya ringi ukagia mwana preterm kana mwana utari na kiro nginyiru kana ona ringi kura nginya ringi ugakua macio maundu maria mokanago ni kuwa ona sample ici ataru survey yeko Ministry of Health ni maramenya kuria kura safa. Yes. Okay. Kuwa tuma haria ni athuthuria ingi muno makoragwo involvetwo nigetha matigire ate minerals na vitamins iria ciekirwo they are not even harmful kuri andu. Yes, kwa uru mekuya blood sample dikureketie makoya blood sample magocoka mageka 24 hour recall. Like kama kuria kuma ira thaici ni tuge ni thainya makuria kuma ira thainya nginya thaici thainya ri okwe na mwana ucio arite ki auga ni ngima akuria ngima ikuigana atia moka nginya na gasample ga gathani kana tukombe na ringi mutu kana mbembe makwira tekira gakimata kare mwana arire makona makaiga kwa approximate makona mwana ararire how many grams ciarege ngima kana oko ni nyama ararire kanyama kaigana atia oko ni karia mageka mathabu ithu tiko gwikitwo lab analysis ya kuonania irio ici ri oko waria nyama ri ukuona protein igana atia ukuona riki B vitamins igana atia makona mwana ucio kana aronire enough ni ugucoka uri kana mwana ucio ni arawarite kana ni araharitwo kana ni aranyuire mai tudutatu. Okay. Yes. Okay. Inyo ni murutithanagia wira na nemukuzenia wira na thirikari kana na gutigirira ati ona fortification ni happening na kwagirire. Yes, ruteno ya rice tukoretwo kwa muno meeting na watu wa KEBS Ministry of Health na other development partner tondu to ithui turingie muno space ino marendera Kenya wega thiini wa fortification so that by the time mara develop that standard imefanywa hesabu vizuri. Sasa ndukoje kuigua atiriri andu ni mararwara tondu wa kuria
Nĩ tondũ wa kũrĩa. Mwe wagũra mũcere ũyũ tũraharĩrio ithuothe. Okay. No nginya mathime tondũ maraciumire ũngĩ mũthĩ kũrĩa ngima rũciũ ũrĩa mũcere na everyday na ndakora kwĩna maguta na ũrĩa maguta. Na maguta no maroragwo? Maguta nĩtwĩkĩra vitamin A. Wĩna manĩkĩragwo? Nĩ ĩkĩragwo. Okay. Manĩkĩragwo tondũ nĩtũthimaga. Okay, nĩthimagwo. Nĩtũthimaga tũgathiĩ market-inĩ, supermarket tukoya tugatwara labu tukakompia na standard. Wow. Nĩgũkorwo na standard. Okay. Na tuona ndĩramitire tũmaga resort icio kwĩ makambuni macio. Okay. Tukamera ine kĩrĩa mwĩkĩrĩte na kĩrĩa mwagĩrĩirwo kuna gap. Okay. Then after that tuona kwĩna gap tukamoria how do you need our assistance. Kana train kana kora macini cianyu kana iyo kĩo umekĩraga iko fortifica nĩgũragwo ikando. Ĩkoragwo ikando. Okay. Oko nĩ maguta ĩkorwo in liquid. Na rĩu nĩ maguta mothe kana nĩ marĩa ma liquid kana nginya marĩa mombo nginya mo magĩrwo nginya mo hard. Okay. Nginya macio makwa magĩrwo as long as it's packed. Mothe nginya olive oil, coconut yothe kana rĩu no maguta hasa maya twĩtaga vegetable oil. Vegetable oil. Vegetable oil. Yeah, vegetable oil. Okay. Maya mangĩ ndirĩ sure. Ndũrĩ sure kana nĩ meka makome 45. Vegetable oil. Okay, vegetable oil ma tũgũraga kambuni citiganĩte maya mahana tarĩ yeru. Yes. Okay, mau nĩmo mekĩragwo na maya mangĩ momu ona mo magĩrĩirwo nĩ magwo nĩ gwĩkĩrwo. Wow. Okay, rũcinĩ rwega rwa mũthĩ tũgakĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Penina. Twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũgacĩrithia irio na gũciongerera kĩndũ gĩgwĩtwo vitamins na minerals. Mũtu wa ngima tũguo twerwo wa bagiti na mũtu wa ngano na mũcere thaa ici kambuni ireka atĩ nĩ voluntary kana to nginya no nĩ watho ũcio tũguo gĩtũtarĩria nĩ ũgũkorwo kahinda gatakĩrĩ kũraya nĩ gũtigĩrĩra atĩ ririkana tĩri witũ nĩ ũcenjetie na mĩrĩ itũ nĩ ĩrabatara vitamin icio na kaingĩ tũtiragĩa cia kũigana. Koguo thirikari ĩgeciria nĩ wega ĩkagĩteithĩrĩria andũ ayo tondũ mĩrĩ mĩega nĩ kũnyihia mĩrimũ na tũgakĩnyihia ngarama ya gũthiĩ thibitarĩ. Na thikana tũgĩthiaga na mbere ngũkũnengeria ciringi 100, ciringi 300 na bonus ya ciringi 10,000 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku paybill 137171 account nĩ kwandĩka Ndemwa na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩngakũnengeria ciringi 100 na bonus yaku ya ciringi 10,000 ũgaikara ũkĩnengagĩrĩrio na ngũkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya 7171 account name ni kwandika Ndemwa na gwikira ciringi ciaku 99 na nikakurengeria mbeca icio uikara wi mundu wi mubango-ini na ugagikorwo ukiri mundu wehotanire kahinda gatakiri kuraihu. Twathi na mbere na kwa ihoro wa kugacirithia irio iria turaria nigetha gutigirira ati ni twaria irio cina vitamin na minerals. Kaingĩ nĩ vitamins na minerals ciongagĩrĩrwo. Nĩ cio. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Yes. Kũrĩ ta rĩu he ciana rĩ nĩ tuonaga nĩ ciana nĩ irahũthĩra mĩtu ya ũcũrũ tofauti. Mĩtu ĩyo ĩ hau thĩinĩ wa kĩrĩo kana no mĩtu ya ngima peke yake. Ciana he ũrĩa ciroragwo in a different way kana ciacimagwo nĩ ikuonga kuma kũrĩ nyina. For now in terms of fortification, no mĩtu ĩrĩa ĩtarĩ composite for now hapana. Composite nĩ kuga atĩrĩ mũtu ũcio wĩna mĩtukanio mĩingĩ. Kwĩna mbembe, kwĩna ngano, kwĩna rĩngĩ mboco. For now nĩ mĩtu plainly wa mbembe na wa ngano. Koguo ĩwe ĩngĩ bado no wamenya rĩu mĩtukanio rĩmwe nĩ increasaga kĩrĩa ĩno ĩratukanio tondũ rĩu rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ nĩ omithirie greens ekĩra no nĩ kuona vitamins hau rĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ atheire peanuts no na tuge ĩna zinc na ĩna minerals ingĩ rĩu wona mũndũ atukanio ũguo rĩ ita increase richness koguo rĩu rĩngĩ makona hii si priority. Priority nĩ irio iria cirarĩo nĩ andũ aingĩ. Haya. Ũthuthu tondũ nĩ njimũko na data tondũ mũoparĩtaga na kĩndũ gĩgwĩtwo hard facts ukirora nduka ni mukohotaga kurora niko tari watwira kina ngofu ayo ni muranagwo nayo kidogo ni eri iriku marathi makora ni kurabatarania indo ta zinc muno makona acio mena bata munene muno makiria ni gukoragwo na area iria very much affected ni makao mandikite no thaici kidogo nimesahau no ni makao mandikite ungirora report ya 20 Kenya Demographic Survey should be 2022 niko yandikite per county oria county ga compare average 90% of zinc 70 that's a high number. Yes, it's a very high number
no athie down to demographic level kona men children wako 82%. Gai ciana yes, below 5 age, below 5. Iyo ni danger ti wega. Ni kumaanisha 8 out of 10 igete ciana ikomia 8 of them mathire na zinc ya kuigana. Na no na zinc iyo ri tugetagwa ciana ri ni tethegia muno horo wa hakiri. Brain development. Yeah, brain development. Also again about immunity. Ni kuna hede ya no na ta hede ya kiria hede ya covid andu ni maheo zinc nigo mwiri hote kuruhura nigetha immunity utuike strong boost na no ciana cie nini 0 to 5 hede musira wa mwana 0 to 5 nyati ndagithie thibitari tondu mwiri ndirahota go fight kiria go fight mirimu na rugakora ringi oko ni atumia about 80 men 74 hivyo so naona basically 70% wow of us hawana zinc na unapata sasa irio ciothe riu nginya horo wa rice no nginya gwikirwo zinc mucere. Yes. Okay. Yes, so wagweta andu hingo ciothe ni mafectagwo ni maundu atumia sorry na ciana sana maroga ciana na atumia no mako affected na ria mutumia zinc it's very ni undu wigwati muno makiria tondu miritu ni fataraga indo icio na njira nene muno makiria koguo definitely ni ugwati nikio hi thirikari ikarite kona andu aya ni mabatirio mongererwo zinc zinc na zinc kindu kingi ni improve fertility nigwa thiri makero marugiro musoro na pumpkins mbego cia kiria ugira cia marenge tata ni kwendwo na makauga ati curu wa ujipawa oya ujipawa ndio rekiro indo ingi thiku ici rekiro indo ingi no uri aguo no most of the times ukora marora ringi groundnut na pumpkin seed just to increase. Kugo ona mututaru ne ndrona mbego cia marenge ni ciendagio na taru thiko ici ona supermarket. I think of course turaria from a point of mundu ngihota kugura na tuge ciigana tondu ni mututu wegoro ndimenyaga tukoro twegoro gudiki. Ona ngihota kugura tonini ugatanuka it's still fine. Ni tondu irio ici ri ciendagwo in micronutrient level. Oni tunini kidogo sana. Kugo na tukirwo tutire na mwiri kugo nginya tu tunini ni twagite. Kidogo sana. Unahitaji tu kidogo. Kidogo every day kidogo tu. O tunini kuno ona ngitanuka mbegu imwe muthenya we wi sawa. Wi sawa tondu nwana wari omuthi urucio na ringi kirio kingi ukuria kina sauce ingi iteithaniririe cionganiririe. Wow. Hari ciana ni ndaigua hena gwati tondu wa riri iyo age ni nini muno na mbeo ni nene muno. Reke nguri atiriri nutrition tondu no wageta murutanagia wira na cio marapake no role area nutrition kana okay thimete uthomi wa mirire uguplay hi ni ta thirikari ni tukana ta bururi ni tuteanirie maundu ma nutrition in that tuna wing it to okiria tukaria yani ni twagwo ni kwarutithania wira ginya na ndagitari a mirire gutigirira hiyo na namba ici ni cikuruka gona ngira thini wa mathomo maitu 844 basically yuge hare ni ndagera 844 I don't know about CBC system. I think unless wari wa mundu wa home science ni ungiakoranie na mathomo ma irio waruga hau ringi ni wathie college no kireta kothi no ikireta kothi utuke nutritionist tona biology ira twathoma nginya high school ri dirikana tuguthomithia ati in details mpaka una understand no nginya tuoira protein starch carbohydrate lemwe ni thiaga muigatukana ukarigwo ni iriku na ru vitamin twicimaga kwi matunda na greens ru athomaga high level no ndweragwo atiriri nitty-gritties waga kuria ni ate ru athie na mbere ru athi guthomera gutuika food scientist ama nutritionist ni ho understand gukona haya kumbe maundu ma niguo mathiaga no merugwe high school uragwatirwo haria ona nduri ku na ona school ukirora angi matiaroraga horo ucio wa nutrition reke tuko no kwaga umenya ni rasa kugo ni togwo ni gwikira emphasis nene muno hakinya ni mirire tondu hiyo na mirimu mingi tondu in terms of fertility also it's an issue nene muno hari atumia igetha ici kwanja miria miaka yathiaga na ndika ni mararora hiyo na demographic na kiru gwitwo age tondu nayo ni mararoraga marora report yo mandika according to sex and age and locality kuria muri kuria muri wow na in terms of tondu ni njue hau ni haria tukinyitie maundu mitu of course ni twikite iyo ni lazima mutaratara riu ni mucere nigetho tuke
mandatory thaicira marekira ni kwiyendera no of course ni hakiri na thogora ni cost ni cost ku fortify irio ni cost yes tondu riu kwagira minerals icio ni kugura uragura tuwe wethondekera kwina makambuni meha wira wa ni guthondeka not Kenyan base ni ku import ma importaga although wengi wao kana ofisi hapa maka import micronutrients icio magacoka no nginya ni ndu taroe no nginya muke muthomithio either mwethe consultant kana hihi aria maramo supply ra mangienda ri ni mekumurehera athomio mamuthomithie tena ri ugi set up tuge ni urathia mutu ugithia ukienja gikabuni kiu ri ndwari na meci ati niguo kuona ni ukirwo Fortify kumancha ni ugucenjia macini ciaku ugure ki macini kingi no cenjie settings no cio no mbeca arafu wikire nyamu iyo ni githira of course iyo micronutrient ni cigithiraga koguo every time una no nginya wikare ukiongagirira of course na ru thogoro cio ugu transferirwo kuri muguri kuri muguri wow na ru gwatuka ici ni icio iria basic cia kuria soke cio kiguthwo tax anyway na ru rori atiriri is it to moko-ine mega in terms of safety tondu kaingi of course ni tu there's a rule that best player but thirikari ni tigagirira at least oni undu mitu yothe ina zinc yo na kiria na hema hado matanagira njira ya ngugi oro gwata guthima ni mathimaga tondu ndakwira suppliers ni external koguo ni import ma importaga nigo wetekire kwendia fortificant icio Kenya ri no nginyo heo certificate na igo heo certificate ni moya sample yaku magathima rabu oko ndira meet iyo specification of course ndukuhea marua koguo ndukwendia the other bit twikaga ri ni tuteithanagia na thirikari tukoya sample icio rungi rigi kwi makambuni macio tukathi tukoya sample tukatuma rabu tugathima on high level without mentioning names tukamera hivi ndivyo kuna tusita premix na githugu yes premix premix kwena cio citari ceramic meat standard so they know what to do yes but we work no nginya murutithanie wira wow kugo mundu reciria kwanjiria guthiaga ma ni maundu mari wa gukorwo akimenya riu thaisi mundu urenda kuiga kiganda giake no nginya akona mathabu macio no ni tugiteithanagia tondu rimwe no itia ndothe makioi yes so within Millers for Nutrition mundu a register regi ukagwa thina wakwa regi ni ndenda mathomo regi thina wakwa ndiramenya premix iri kungugura ruri atweka tuwega thaici kuna list aria mako me registered there 7 current in the Kenya 7 suppliers 7 suppliers 40 fans ishiriu usaiwe nyoko registered ru tukamira ati ujui ni gani urenda uthi uturehere sample cio reciria tuguthimire tukone then you make decision we don't make decision utwitua riaku utwitua riaku tondu ingi ona ndirigi kumundu gutua itua based na price na kwingi gutua itua based on quality tugutigire umikitua riu ingi ugitua na based on price na quality wa stijega ni ingi ni uricemania na wako gwa thirikari tondu ona ni mathia sabai kuraihu riria kwenda ni gukinyagira aria niguo tono no mathia savira through leave it that kwi mwende kuga ndari na kiria ndari na techno knowledge how tukamuthomithia andu ao na ndocio supplier some of them turutaga wira hakuhi nao koguo nao ni moka kambuni-ini cia kumaga guteithĩrĩria koguo ciothe ciĩtagio kuma na nja gutire guku tutithondekagira gutire why is that tondu is it tukikinyete hau kana it's expensive kana niki gitumaga twitie na nja anga tutikinyete hau no ni turi kinya watororo guoko anga utire mundu twikite daring enough athondeke no ta TZ kwina kambuni irajirie guthondeka soon and very soon ni mekwanjĩrĩgie ku supply riu hapa kuri toko ni bintu gukũhia ithu twakota oko ni kugwatio muhare ucio ni twanjie guthondeka so basically vitamin ciothe irongererwo mutu-ini wa ngima na wa ngano iria ciagirwo iria ni mandatory ciothe ciumaga na nja no ni kuri na suppliers aria ru mara supplier iganda cia mitu no nginya ru murutanie wira na iganda cia mitu nigetha mundu tari no menyo ucio mumutare kuringana na hihi mathogora na quality
Yes, quality. Okay. Na riu na gutukania ni uhena nginya mabundithio riu nginya gutukania tondu no nginya gitukanio uria kwagirire. No nginya. Ona itanareho nginya thoko-ini. No nginya. Kugo ni undu ukoragwo mumenyerere muno makiria tondu ni irio iratwarirwo andu. Matingeris ni singekorwo cie too much. Yes. It's a cause toxicity which is not good. Zinc nayo nyingi ndikoragwo njega. Riu tuge for example vitamin A tuge ona rĩngĩ ũrĩa karati mũno for example no karĩa green leafy vegetables mũno kwĩna condition itagwo carotenoria from the word carotenoids ukona mũndũ nĩ hana carotenia orange. Are you serious? Yes you can no ungiria muno ungiria too much carrot for instance ama too much sources of vitamin A ita show of due to vitamin A tondu vitamin A tita B vitamins vitamin A ri ni fat soluble ikara maguta-ini one ikaraga runa ne kuigwa ikara cikonganira cia rucio no indo ta vitamin B1 B2 icio ni indo ciumaga na rĩngĩ sweat ama kana mathugumo uguo mwĩrĩ wayaga kĩrĩa ĩrenda kĩu kĩngĩ igate na kaingĩ na shortage ya vitamin B nĩ ĩragia ona atumia mũno na kũigua tarĩu ndonaga nĩ maranogerera ũkaigua wĩna some signs no warorwo wega nĩ vitamin B ũtarĩ. Yes na rĩu ndĩrĩnja nĩ atĩrĩrĩ micronutrient deficiency akana koga essential minerals na vitamins cio ti ũndũ ũngĩkorwo ũguo ũmenye ona tiga uguo nona nginya we mwenyewe ndungiciriria niwe rimwe niwicirigire wina homa angani na malaria ungigeciriria ni vitamin utari ndungimenya it's very hard no nginya uthie urigitari uthimo no nie githimi gitire raithi asa gitire raithi ni ndarorete ni pesa nyingi yes well kituge ni it's an investment ukienda kumenya yes turuta ugo horo akwaga rigi vitamin B9 ama B12 yes B12 ni cirakorana na horo wa gukorwo na red blood cell thiini wa mwiri na waga ru ugatwika ndui na thakame njiganu ru igwe nogete nionagereire in fact dronire na by the it was a very funny joke na andu ma TikTok matie ko joke ati wasichana wenye mnasema ati amna vitamin B12 stop being like that, you're just lazy. It's not laziness. No, it's not. Ne matire ndoraja region waji kuga rigi we na stress ngio taigota na hinya gwika undu no ni B12 tariho kana ngi wakora mwana ari ndaranyita maundu cukuru atamakana irio zinc atari ni irio na iodine tondu iodine ngwiria ni thondeka horo wa kiria brain development especially below 5 age. Okay koguo mwana ucio aga iodine agikura ri IQ yake rikoragwo thi IQ yake mwana ni slowna na no twana one of the sources ni tuge ni ta thamaki utarwa ta ndwana kuria githumo ria mukome sharp kai cio mamuliana na suku yuko ni ko doctors nyingi na doctors amafuku tondu maria tuome na makagia iodine cio the hakiri cio cigakorwo ci sharp tondu source nyingi ya iodine thiini wa si kiria at least thamaki sources ona iodine ndona cubio na uratu iria-ini koguo thamaki ni kindu kimwe na no ngugite horo wa red meat na kiria kigeni ugire atiriri indo cirabatara in very small ungioya haha na woe hari ari mwiri ucio ni ugwiteithia kuguo ti ati azin mundu akigeria na njuga ni kugeria tondu kaingi tugaga kuria wega kwigoro no ninge thagora wa kurigita naguo ni muno it's very high muno taruta ugiaga folate yo B9 yes ugiana mwana mutumia angiaga B9 aciare mwana na tuge ni agite fiu na nuga atumia makiro mathie makaheo folic acid the first 3 months tibiendete no akaba umiriria kura tondu nigwa ndakuria no umiriga njira kana atigire gucama uru ndamenyute miaka iyo ndiacamaga wega repercussions yakwaga iyo B9 iyo folate acid mwana ucio ciaragwo na kindu ketwo spina bifida ugakora spinal cord na thuthari for example ndina hinga wega kumanisha hiyo spinal fluid na throughout treatment ya horo ucio it's very expensive ukaba we umiririe prevention is better than cure na kaingĩ nyonaga not unless it's very extreme ni uratahika na ona gitaka he uria mundu eragwa menywe nigetha ndakae gutahika kuguo ona tugitigo cieta dawa icio mundu aheagwo cieta gatia ni ta supplement we murito they are very important na nikio mutumia murito eragwo athie clinic immediately amenya
Na in fact wera gwa gikoni ora anticipate gukorwo be expect maybe 3 times wajie tene. Ono gibanga. Wajie tene niguo mwiri ukorwo wiigire. Just to prevent. Ukaheo mbere. Yes. Just to prevent, otherwise the repercussion ni more expensive gukira kono anyuire ici. Na kuo generally fortification ni kindu kira giguteithiriria. Yes. Ni ndimyo ta equalizer. Tondu mundu mutheni na gitonga ni ekurira zinc hau. Ni ekurira zinc, minerals, vitamins, to kira mundu ina hinya ucio. Yes. Wakugura irio ya batarania nyingi wakugura irio ya beba mingi riu wakireo cie ngima-ini ciothe ri mutiakiganani na mwiri wa bataro kanini. Yes. Wow. Riu kiria gukora hi ungirite ni gukora wina variety. Ni ndari agakima na nywe karia ni botu. Do you know what as in bottom line kaigana ge nigi moka hatwarie maundu mengi tucoka ho haria baranginyo mirire tugatiroka tugicoko haria baranginyo ha mirire. You're what you eat ni kwa kwirago. Wow. Yes. Thank you muno Penina. Juma mithimadite muno na ndino nduke ugeithie mundu mwe kanere na hi mundu angenda kwaranĩria na nyoni ndu wa maundu matiganite angikorwo akimunyita atia. Okay. Gereria millers aria othe makoo magi process mitu itu kwina platform tureta Millers for Nutrition. Okay. Registration is free. And the services we give is also free. Okay. Mundu kwenda ku register hau agekira details yake hau no kwena challenge renda gutumuteithia irahusia na horo wa fortification, efficient fortification. Okay. Tutamreach out ukishaweka hapo tuna reach out. Okay. Yes. Acio rune andu othe marenda mundu enda kwanjia kiganda giake urathia kana wanjitira ni arabatara uteithio. Millers for Nutrition. For nutrition. Yes, Millers for Nutrition. Okay. Na tutichanjage mundu ndakaetigire. Okay. Mundu a register. Na tuna expert ingi hau. Some of them era ma supply fortificant icio. Okay. Kana macini icio ni meguka magaguthomithia kana maguteithia aria mekwenda. Okay. Kana oro ko ni tani tondu na de food tech kwi hari ngiteithia na haria twari mo twetha consultant. Yeah. Magoka maikara nawe ono ko ni wiki kambuni-ini yaku magatigirira you are doing the right thing. Okay. Because at the end of the day turenda Kenyans mone well fortified food tuko to empowered nutritionally. Niguo. Yes. Millers for Nutrition miko online. Yes, ni a portal. Ni portal. Okay. Okay. Whether to Millers for Nutrition. Millers for Nutrition. Mbona kana best thing with the online. Best thing with the online. With the online. Okay. All right. Yes. We got background yaku niki? Food science. Food science. Yes. Okay, gwire. Kwa mondo nere miaka mingi uguo. Yes, yeah, food science and cut across nutrition. Okay. Na the processing up bit, the technology aspect. Okay. Food science and technology. Okay. Yes. Uwe mwana wa tech kuru. Ni ndo nyingi muno igithondeka. Okay. Yeah. Wow. As a food tech. All right. Thank you muno Penina. Na ni mwihoko witu ati ni tukuhota kurira kwagiriire tondu mere na hinya ndihotagwo ni mirimu. Asante sana. Asante pia. Mureri wa Kameme TV ni wakigwa gwiraga muthenya wa Tuesday ni wakwa ndandura meciria maitu mundu wothe urenda kwanje guthia mutu kana ni wagima kana ni wangano kuna ono rathia mucere kana rathondeka mucere no wende kuongerera mucere ndaitha ici rĩu of course ni voluntary no kindu kitu mutu wa ngima na wangano no nginya wongerere zinc na ni mandatory koguo ni wega ukeo taramu ucio ni andu marakimenya nigetha wongerere indo iria cikiagirire tukirikiriria negerie muhotani witu shekeri ciake no wihotanire na hare thini wa 137171 account name ni kwandika Ndemwa K gwikira ciringi ciaku ni 99 na ni very simple 137171 account name gwikira Ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 na ugakorwo ukiri muhotani witu wa kana muhotani ucio egwitwo atia ni wendigeterire na akorwo agikeinukiria kimanjika giake kia bia ni ciringi 100 kana ciringi 300 Benedetta Wahu no hotelini 100,000 Kenyan shillings ari muhotani witu wa kana mundu gwitwo Benedetta Wahu aikorwo akiri muhotani witu ngatho cia mwanya muno makiria ni gututhura kunyitanira na ithuĩ kuma rĩa cihandire thinacara cia rucini nginya rĩu cirorete kwihanda thaa 4 ni ngatho muno makiria ona kuri timu itu ya gutigira ni twamemerekira kwagirire chamu na timu yaku thank you so much na Simon ni ngatho muno makiria na ona mushai producer wakwa asante sana ndiko de wika nigoragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo nake ngatho cia mwanya onake ni gwitirithania nani gukwendithĩria muthenya mwega
wina umithio na urorima gukumia mwathani arathime riumagariro riaku na icokero riaku lazima tung'ang'ane tupate ni njitagwo Nonsizi mwari wa Ng'ethe Ngai enda na tuiga turi muoyo ri tunane muthenya wa rucio ari wa Wednesday no gagutige na thayo wa Ngai utamenye koro tari rathimwo tunane muthenya wa rucio.